ritwa ria Ngai rirogoco o mundu ni aheage theinie na mutungatire mwathani o mundu aheage na ni tondu nginya wa kwenda gutungatira mwathani handu ha kuheahea ni igana atia maraheahea ni tondu wa maundu ma guthira ni igana atia maraheahea ni tondu wa njohi ni igana atia maraheahea ni tondu wa njuko ni igana atia maraheahea ni tondu wa maundu maria matarakenia Ngai Paulo akimera na ikorwo ni tondu wa guthondekwo muririkana kiugo guthondekwo ni tondu wa guthondekwo ni Ngai twaheaheaga ni tondu wa gwika maundu maria makenagia Ngai ritwa ria Ngai rirogoco kio githe na mbere kenaga atiriri kenagai ni undu wa uria mwina kirigiriro haleluya kenagai ni tondu wa uria mwina kirigiriro uguo kirigiriro kiria tukaragwo nakio togia thino na nikio Paulo ariria handu hangi akiuga atiriri uhoro uyu mwetikirie no uhoro uyu twetikirie ndiri umwe waguo na ndi thiini waguo wina kiguni thiini wa bururi uyu turi na ni ugakorwo na kiguni thiini wa bururi uria ugoka gutiro kuramenyithanio gukakorwo kuhana atia gutigo hamenyithanio gwaikara atia thutha-ini no ni tui uria oguraniirio thiini wa Kristo Jesu umuthi ni akahanana nake uria wothe agoka hana ritwa ria Ngai rirogoco muthe niguo muthenya wa kugurani muthe niguo muthenya wa kumenya na Kristo uria agoka tiga utiga gukugia tondu wakorwo wi thiini wa Kristo ihinda-ini ria umuthi uria Kristo agoka nduri na thina ni ukahota gwitiria wendu wakorwo wa guthie kwetha ndoro cia mahiga kuria iratukira we ugakorwo wa kumera mathagu nigetha utoke muru wa mundu riera-ini ungiikara na wendo utari no hinga ungiheaheaga ni tondu wa gwika maundu maria Ngai endaga ungiikara thiini wa kiheo giaku kiria Ngai akwamurite ritwa ria Ngai rirogoco na ukoto yuga kiugo kia Ngai umuthi yathi na mbere koiga atiriri uria mwina kirigiriro na hindi ya thina ri kiragiririai nakuo kuhoya ri rumanagiririai kuhoya na kio ritwa ria Ngai rirogoco hindi ya thina ndikaga guka tutinayo ati hindi ya thina ndigoka tutinayo ati hindi ya thina ndiri hindi rikinya no hindi ya thina ri kiragiririai na gitumi gia tukiriria ni tondu twina kirigiriro amen mundu uria menyete Ngai na uria tamenyete Ngai ni hari ngurani tondu thiini wa thina uria ukoraga mundu wa Ngai ni akoragwo ari na kirigiriro uyu thina no urihituka na niwe gokaragiria thina oro wothe uria ugukoraga mundu wa Ngai tondu twi mathina matiganite na mathina ngurani no akorwo ni unyitite kiugo kia Ngai na akorwo umuthi ni uikarite thiini wa Jehova kiugo thiini wa uhonokio na uthingu uria uri wama ndenda gukwira aragiria thina uria wothe wa gukora ukawira we thina uyu gutiri hindu utaricoka thutha wakwa na no ukundiga ndi muhotani na ndi mutoria na ndi hamwe na Kristo amen no anyita mundu wa Ngai ukawariria ukawira no urihituka na nikio Paulo akinyira handu akiuga atiriri hindi ya thina ri kiragiririai nakuo kuhoya ri murumagiririe kuhoya na kio uguo kana kwina thina ri hena hinda ria gukiririria no ha uhoro wa kuhoya kana kwina thina kana gutire na thina no muthe mundu wa Ngai riu akigo kiki reke turumaniririe kuhoya na ni kuhoya na kio kiugo kia Ngai kiri atiriri tathikiriria kuhoya na kio kigo nigetha hekirwo kiugo kio mundu wa Ngai ri nigetha hekirwo kiugo kio ri heno nduroneka ni kuhoya mundu wa Ngai na kuhoya na kio kiugo kio kirenda guturuta atia ni kuhoya wikirire kio thiini wa mahoya undu uria wothe ucamanitie nawe undu uria wothe ugukorete thina uria wothe ugukorete kihonia kia thina ucio githiini waku tondu wa kurumaniria kuhoya na kio ritwa ria Ngai rirogoco kio yethe na mbere koiga atiriri teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni ritwa ria Ngai rirogoco teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni maundu-ini mothe mutari no hinga na mutari no cuke ritwa ria Ngai rirogoco Ngai arotuteithia tutire tugwatanaga ugeni tuyuritwo ni wega wa Ngai na tuyuritwo ni roho wa Ngai kio kia Ngai yethe na mbere koiga atiriri andu aria mamunyariraga ri marathimagei hau harehe thina mundu wa Ngai andu aria mamunyariraga andu aria matunyariraga maundu-ini oro maria mothe tunyariiragwo thiini wamo riu ti hinda riaku wika uguo wikaga tondu ni ndirona uria wikaga mundu wa Ngai ndingimwariria ni agwitikia ni nie ritwa ria o uguo wikaga no uguo tiguo
mandiko maroiga kiugo kĩngĩ gĩtake gũthomere atĩrĩrĩ andũ arĩa mamũnyariraga rĩ marathimagei. Rĩu haha nĩ haku niĩ nĩ ndathoma kiugo niĩ nĩ nderuta niĩ nĩ ndegaĩra andũ arĩa manyariraga rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngamendera ũru. Kwanza kiugo kĩrĩga marathimagei. Haha nĩho ũragwĩra mathabu ukaga ũhotani mũndũ wa Ngai tondũ andũ arĩa makũnyariraga nayo manyariraga na ũndũ ũngĩ mũritũ wĩigua nĩ wacambio nayo wĩna gacigo ingĩ nditũ cia kũhota iria ũracambagio nacio handũ ha ũkire weterere oro Jehova Ngai. Mũndũ wa Ngai na ũkorwo wacenjio nĩ kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũkorwo wakira na ti gũkira kwa ũru no nĩ gwa gweterera Jehova Ngai akũrũĩrĩre. Andũ aingĩ nĩ merũĩrĩire no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra kwĩrũĩrĩra gwaku gũtirĩ handũ gũgũtwara. No korwo nĩ ũkwĩrekereria Ngai nĩgetha akũrũĩrĩre nĩgetha akũgitagĩre nĩgetha akũmenyagĩrĩre arĩa makũnyariraga acio magũcambagia acio makũmenire acio magũkĩrĩire acio maigire ndũngĩtũra acio maigire ciana ciaku itingĩhota acio maigire wĩra waku nĩ ũgũthira othe ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai akorwo nĩ kwa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩ marathimage. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ marathimage rathimanagai na mũtikanarumane. Mathani arogocwo. Rathimanagai na mũtikanarumane. Na nĩguo andũ marumanire waigua nĩ ũrerĩtwo ũndũ mũna nĩ ũrarumĩtwo wonaga kĩrĩa gĩothe kĩngĩgũteithia no na gwĩkĩra kiugo na gũikia irumi ingĩ no nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ kanio nĩ kiugo kĩa Ngai tiganie niĩ ndĩrĩ o mũndũ no wage kũnjĩtĩkia no ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai atĩ arĩa makũnyariraga o marathimage na ndũkana marume na ndũkaneke ciugo cia kũmonia atĩ we ndũramaka reke horo wothe tũtigĩre Ngai. Ithe tũtirarĩ kanitha ira githe tũrarĩirio githe ũmũthĩ tũrarĩrio kaĩ kiugo gĩkĩ gĩgĩtũraga gĩgĩtwaragĩrio o mũthenya rĩ kaĩ tũtangĩkĩgarũrũka tũikare ta kĩo mũndũ wa Ngai. Kiugo gĩthiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ arĩa megũkena rĩ kenaga hamwe nao. Haleluya. Arĩa megũkena rĩ thengiũ nĩ tondũ wacio Ngai aromarathima tũrokenaga hamwe nao ngĩkenaga hamwe naniĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na arĩa mekũrĩra rĩ mũrĩrage hamwe nao. Amen. Na arĩa kwĩkwo kwĩna gĩcayo kwĩkwo kwĩna kĩgirĩko nĩ wega tũrĩrage na tũrĩrage hamwe nao. Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũcio gwati mũndũ wa Ngai. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩguo tũhĩtanirie nĩ mawĩra maya tũraruta harĩa ũraroka ũrona tarĩ ũcio ũngĩ ũkũrĩagĩra ciothe na ndũramenya ũrĩa nyoni ciarĩra-inĩ ciũkagĩra o nyoni ĩtoĩrĩrĩ akĩ no Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ amĩonagĩra gĩa kũrĩa nĩ amĩonagĩra gĩa kũnyua na manama ĩkinyagia mathaa ma mĩaraho ĩhũnu na ĩkomete na iganĩrĩte ndere ikũmbe na ndĩigaga mũthithũ. Ngai agĩtwĩra ithuĩ twĩ bata kũrĩ tũnyoni tũtano. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩoiga atĩrĩrĩ iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kaĩ tũtangĩgĩa na igongona ta rĩrĩ andũ a Ngai atĩ ngoro yaku ũtue itua niĩ ndirĩ mũndũ ngwĩkuĩra nginya thũ ndigwĩkuĩra nginya arĩa manjĩkaga ũru ndikũmakua rĩu niĩ ngũkua Mwathani tondũ ndũngĩhotanĩria gũkua Mwathani no kuue maũndũ macio ũkuaga ngoro-inĩ yaku no nginya ũrekire kĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo. Amen. Tiga kũgĩa na meciria o ma mwĩtĩo no wĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manini. Mau manini wĩ namo mũndũ wa Ngai ndwĩ ti maingĩ ndwĩ ndirĩ na maingĩ macio manini ndĩ na mo ũmũthĩ rĩ reke manjigane macio manini okorwo twagĩa na roho tondũ rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo twendaga ciothe nawe wendaga ciothe no nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo na hau Ngai agũkinyĩtie rĩ amba ũiganĩre ũguo ũmũthĩ rũciũ Ngai akorwo nĩ abangĩte gũgagũtwara gĩtĩna kĩngĩ ona ti gwĩthĩnia gwaku mũndũ wa Ngai na ndĩiga tũtikarute wĩra nĩ tũgĩa na kĩo no maũndũ marĩũkaga magatũkora twĩ thĩinĩ wa Ngai na tondũ ihinda rĩamo nĩ ikinyu tũgekora thĩinĩ wa ũhotani ũngĩ. Ngai arotũteithia. Kĩoyo gĩthiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ tigagai kuona ta mũrĩ ogĩ tondũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ wothe rĩu arona nĩ mũgĩ. Ngai arotũteithia na ũkorwo twareka ũgĩ wa na igũrũ ũtũtongorie na ũkorwo twareka ũgĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kuonera Ngai handũ
Ruwire Ngai nie onokorwo ndenda unjikarage mbere ndenda undongoragie maundu-ini makwa mothe. Kĩohemũra-inĩ wa 7 tũkoiga atĩrĩrĩ, menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Haha nĩ gũkanio ĩyo raini ĩna hinya mũno, kiugo kĩu kĩna hinya mũno. Menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Ona gĩkorwo kwĩ mũndũ wa gwĩkire ũru ndũkanamũthukĩre ũndũ ona ũrĩkũ wa ũru tondũ wa ũru ũrĩa agwĩkire. Rĩo tũraga ugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa tũgacemania, mũthenya ũrĩa tũgatũngana kĩama, ngamũrekeria kiugo ndakanjorota rĩngĩ. O mũthĩ rekia macio mũndũ wa Ngai, cenjia kiugo nĩ gĩatũkania. Kiugo gĩathiĩ na mbere kĩoiga atĩrĩrĩ, mwĩciragiai gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Amen. Rekei twĩciragie gwĩka maũndũ marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe, na makĩria mũno magĩrĩire nĩ Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Gĩothe na mbere kĩoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ hanyu rĩ, rĩu haha nĩho hena ũhoro. We haku rĩ, inyuĩ hanyu rĩ. Ũguo o mũndũ anoige niĩ hakwa rĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Inyuĩ hanyu rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikarania na andũ othe mwĩna thayũ. Amen. We haku mũndũ wa Ngai, tigana ũcio ũngĩ, tigana neighbor, tigana we haku rĩ, geria gũikarania na andũ othe mwĩna thayũ. Na niĩ hakwa ngeria gũikarania na andũ othe twĩna thayũ. Twĩgomane, we ũkĩenda gũikara na andũ othe na thayũ, na niĩ ngenda gũikara na andũ othe na thayũ, tũgomane thĩinĩ wa thayũ. Nĩ wanyita ũndũ mũndũ wa Ngai? Nĩ ũndũ mũritũ no ũhota nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Kĩoya endwa akwa mũtikanerĩhĩrie, no mũtigage Ngai arĩhagĩrie na marakara make. Amen. Rĩu ũhoro wa kwĩrĩhĩria ti waku mũndũ wa Ngai. Kwĩrĩhĩria gwaku kũngĩgũkinyia ha? Hĩndĩ ĩrĩa wagerithia kwĩrĩhĩria rĩ, nĩgetha ũmakie andũ rĩ, nĩgetha wonanie nĩ werĩhĩria rĩ, kwĩrĩhĩria kũu gwagũtwarire nginya ha mũndũ wa Ngai. Rĩu kiugo kĩratwĩra mũtikerĩhĩrie, reke Ngai arĩhanagĩrie na marakara make. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere tũkũrĩkĩrĩria kiugo gĩkĩ atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo nĩ handĩke atĩrĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa niĩ nĩ ngarihanĩria. Ũguo ũhoro wa kũrĩhanĩria andũ a Ngai ti waku na ti wakwa, no ũhoro wa kũrĩhanĩria nĩ wa Mwathani Ngai witũ. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Ũguo ti niĩ ndoiga andũ a Ngai maũndũ maya mothe twarĩkia kũmenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Kiugo gĩathiĩ na mbere kĩoiga atĩrĩrĩ, kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩ ahũtiĩ rĩ, mũhe irio. Haleluya. Rĩu ndĩmũhe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũcio ugaga ndangĩkwarĩria rĩ, we mwatũngana rĩ, atĩa mũhunjia, ũcio ugaga ndangĩkwarĩria rĩ, ũcio tagwĩka, we mwĩke maũndũ matha, mwarĩria gũkirĩra we ndũrĩ na ũcuke mbere ya Ngai. Nĩkĩ aritũha, kiuma kĩa no kĩrathiĩ gĩkĩritũhaga, no nĩguo Mwathani oiga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩguo Mwathani ekuga, kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwĩna ũthũ nake angĩkorwo nĩ ahũtiĩ rĩ, mũhe irio, na angĩkorwo nĩ anyotiĩ rĩ, mũhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe. Amen. No ũtinda ũgĩthĩnĩka, no nĩ atĩ nĩ kũrĩ na njĩra ya kũigĩrĩra thũ yaku makara. We nĩ tondũ wakoaga ũru na gũtigĩra Ngai waku arĩhanagĩria maũndũ mothe. Maũndũ mothe wameka nĩ ndũ aigĩrĩra makara thĩinĩ wa thũ yaku. Tigagai gũkanatorio tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wa Ngai. Tathikĩrĩria, tiga gũkanatorio nĩ ũru, no rĩrĩ toragia ũru nĩ gwĩka wega. Amen. No anyita kiugo kĩu mũndũ wa Ngai. Tiga gũkanatorio nĩ ũru, no rĩrĩ toragia ũru nĩ gwĩka wega. Tiga gũkanatorio nĩ ũru, no rĩrĩ toragia ũru nĩ gwĩka wega mũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, we wakĩigua mũndũ wa Ngai rĩ, ndĩretĩkia kuma rĩu nĩ ũkwanjia gũtoria ũru nĩ tondũ wa gwĩka wega. Ngai toro mũrathima. Ndenda gũthoma message kũhĩtũkĩra message cia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Jehova Ngai nĩ ekĩte wega na message nĩ itũmĩtwo. Ngai toro mũrathima, Ngai toro mwĩka wega. Mwathani agocwo Bishop. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ gũtũmenyerera na gũtũhe wiki ĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama nĩ ũratũrathima mũno, nayo Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ĩrotũrio nĩ Ngai nĩ Mama Maureen. Geithia andũ othe a kũrĩa Mũcatha. Ngai tu arokũrathima na arogwĩka wega nyina wa Maureen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ wega
letwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa message nyingĩ praise Lord Jesus have been ukoretwo gĩtũthikĩrĩria no wĩna ruo rwa mwĩrĩ na wĩna thĩna no tũrĩte na thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa mwĩrĩ waku Ngai twarokũhe thayũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ ũmũthĩ tĩkia tũkĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ihoya kwena ũndũ gũgwĩkĩka na nĩ ngwenda andũ a Ngai mwĩrĩte ũndũ ũmwe atĩ kũhĩtũkĩra hinya wa mahoya marĩa twĩhoyaga na marĩa twarwo tũrũmanĩrĩria kũhoya hĩndĩ ciothe kũrĩ ũndũ kũrĩkĩka nĩ tondũ wa Ngai. Thank you. Nĩ nyina wa mĩrĩ kuma kũrĩa kumako na rĩkorwo twaigua uge wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na ũkorwo twaga kwĩrĩhanagĩria na ũkorwo twatigĩra Ngai atũrĩhanagĩrie kũroge ũguo thĩinĩ waku nyina wa mĩrĩ na Ngai tũrokũrathima na gwĩke wega harĩa hothe ũratũthikĩrĩria. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Shalom Bishop. Nĩ nduĩtwo matigari nĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩkĩra hinya nĩ ndacenjia. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai twa itua rĩa gũcenjia na gũtũra harĩ Ngai. God bless you. God bless you. Nĩ ndetĩkia kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Amen. Ngai toro mũrathima na aromwĩka wega. Message nĩ nyingĩ na iria cia gũcokio nĩ ngĩthiĩ ngĩmũcokagĩria andũ a Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kina hinya na kina hoti. Mama Derek, good morning brother. Leo thank you nĩ tondũ wa nyina Derek Ngai akũrathime nĩ ndĩrakona kũrĩa ndagurĩti kona te Ngai arokũrathima kiugo kĩu kĩrotũra kĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ wega wa Ngai ũrotũigana Njata TV ĩrotũra ũtheri wa rũrĩrĩ kũrotũra wega wa Ngai. Thank you andũ a Ngai. Message nĩ nyingĩ na ciothe nĩ iratwĩkĩra hinya nĩ iratwĩkĩra muoyo nĩ iratwĩkĩra kĩrĩgĩrĩro na nguga Ngai tu aromũrathima Ngai tu aromwĩka wega maũndũ-inĩ mothe kĩrathimo gĩa ithe witũ kĩrogĩa hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ihoya ndagĩka icio itigarĩte na nĩ atĩ kwĩ ũndũ ũtarahotaga no nĩ ndĩramenya kumanagia na ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai waigua ndĩretĩkia atĩ nĩ ũkũhota mũndũ wa Ngai kumanagia na ũmũthĩ he mũndũ ũtarahotaga kũrekera no kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai ũmũthĩ mandĩretĩkia nĩ ũkwamũkĩra ũhoro wa kũmũrekera rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndũrahotaga kũhoya no kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ tũrũmanagĩrĩria kũhoya na kĩo. Mwathani agocwo tũrũmanagĩrĩria kũhoya na kĩo. Wĩharĩria mũndũ wa Ngai nigetha tũthiĩ mbere ya Ngai. Rekereria ngoro yaku amũkĩra wega umĩte he Ngai. Rekei tũhoe. Jehova Ngai we ũtũraga tene na tene Mwathani tuongerere wĩtĩkio rũcinĩ wa ũmũthĩ amu wĩtĩkio nĩguo tũmaga maũndũ mothe mahoteke naguo wĩtĩkio no kĩheo otaigua iheo iria ũgayanagĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ watũma tũigue kiugo gĩaku Ngai ũtwamũrĩte na wamũro mwanya Mwathani no ithuothe tũtuĩte mwĩrĩ wa Kristo nĩ tondũ wa wega waku Ngai ũrogocwo na ũrokumio na ũrotĩo gĩtwĩgereke twendanage na wendani na nĩ wendani ũrĩa ũtarĩ wohinga tondũ mahinda maya wendani mũingĩ ũrathamaka nĩ wendani wa uhinga no kumanagia na ũmũthĩ Jehova teithia mwĩrorei wa Njata TV oĩ waigua kiugo gĩaku thĩinĩ wake na thĩinĩ witũ na thĩinĩ wakwa gũtũre kwagĩte ũhinga nĩgetha tũrĩ ũrĩ Ngai witũ na ithuĩ tũtũre tũrĩ aku Mwathani watwĩra tũhoyage hĩndĩ ciothe na kĩo twĩkĩre hinya wa mahoya kũrĩ mahoyete magakinya handũ makona torĩa marahoya rĩ noguo thĩna ũraingĩha no ũmũthĩ nĩ kũrĩ no mũkwamũkĩra hinya wa kũhoya nĩ kũrĩ no mwe rĩu ũkwarahũka na arũmĩrĩrie kũhoya na nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna thĩna rĩ watwĩra tũkirĩrĩria o tũkĩhoyaga na kĩo na nĩ tũgũtuĩka ahotani. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo ndakũnengera ũmwe ũratũthikĩrĩria handũ nĩ thĩinĩ wa thĩna ũtiganĩte ndikũmenya thĩinĩ wa thĩna ũrĩkũ no thĩna ũrĩa ũcemanĩtie na ũcio tiguo ũcemanĩtie na ũcio ũngĩ no nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani Jehova ringa kĩama ũyũ ũrathikĩrĩria gĩtanda-inĩ ũrathikĩrĩria mũrwaru ũraiga nĩ agĩte kĩrĩgĩrĩro atũrĩte na mwĩrĩ ũmũheragĩra thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ ũroheana thayũ ũroheana muoyo ũroheana kĩrĩgĩrĩro na rĩa Jehova Ngai witũ magara mĩena na mĩena baba ndahoya wega waku ũgĩe hamwe nao ũmũthĩ ngoro ciao irothiĩ gĩthondekagwo nĩwe tondũ kiugo gĩaku kĩoiga atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre gũthondekwo ngoro na warĩkia gũtũthondeka ngoro no tũkũhota gwĩka ũrĩa wendaga Jehova Ngai Mwathani thondeka ngoro ici itahotaga kũrekanĩra nĩ tondũ wa gũthondekwo nĩwe nĩ ikũhota kũrekanĩra ici itũranagĩria ũru ngoro tondũ wa gũthondekwo nĩwe rĩu ũru ngoro wa ngoro nĩ ũkwehera na weka ũguo ngũmonogoci na gĩtĩo gũcokerera rathima bũrũri witũ na kũrogĩa na thayũ rathima mabarabara maitũ andũ othe makiumagara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndahoya ingĩtĩkĩrĩka na wone arĩ wega reke kumagarũkwo mĩena yothe kũrĩ na thayũ
Rathima Njata TV na rĩothe tũraruta wĩra hamwe tũtue family ĩmwe ya magegania tũhe wendo ũmwe tũhe ngwatanĩro ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu na tondũ wa tũra twĩ ciĩga itiganĩte kũrĩ moyaga mbica kũrĩ mathiaga kuoya mohoro kũrĩ matũthomagĩra o ipindi itiganĩte tondũ o mũndũ thĩinĩ wa Njata nĩ ũmwamũrĩte na kĩheo gĩake Jehova Ngai tũria o kĩga nĩ tondũ tũthondekete mwĩrĩ ũmwe wĩtagwo Njata na rĩu eka ũguo ngumo no gũcina itũirwo gũcokera hamwe na director witũ Mwathani ũromũrathima na family yake kũrogĩa wega waku naguo ũruothe ũtũrĩa tũhingĩire no tũrũgamĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu weka ũguo Jehova Ngai ũrogocwo na ũrokumio na ũrotĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho thank you mũndũ wa Ngai Ngai tu arokũrathima nĩ tondũ wa ngoro yaku gũthondekwo nĩ kiugo kĩa Ngai ĩke torĩa na hote gwĩka torĩa Ngai endaga niĩ hau horo wa rĩĩtwa rĩakwa ngũcokera rĩngĩ nĩ niĩ ndungata ya Ngai Paulo Njoroge Kimani mwĩtigĩri Jehova Ngai na ũndũ wa gũkorwo nyamũrĩtwo nĩ Ngai ũngĩenda twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai oya namba yakwa mũndũ wa Ngai nayo nĩ weno 0721 57 88 87 0721 57 88 87 Ngai tũrokũrathima na rogwĩka wega harĩa hothe ũrĩ arĩa othe tũrarĩ nao kanitha satellite Ngai tũromũrathima ngeithi cianyu nĩ ndakinyia mũrogĩa na thayũ na wega wa Ngai rekei tuge twĩ hamwe naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen Ngai amũrathime.